Happy New Year. Itune toko geithia na geithisia mwaka mweru. Ona genera de na thini wa studio. Matogete kwa mwere. Geithisi tucia mwaka mweru nio tafarira itu ya mbere mwaka uyu mwaka wa 2019 ithu tukehoka maundu maku mothe makiri sawa. No mwaka uyu naguo gakiambia na maundu na uria kurathie na ati ni maundu ni mekome mahiu muno giuteti twambiririe na mweri 31 murugi wa mwaka miario ria yario ni Mheshimiwa Moses Kuria ni koretwo ikioyo na njira itiganite kuri aria maroiga atongoria a gicio gia Central nio maremetwo wira kuri angi maroiga atongoria ni mafati gukorwo make president giteo maundu maya mothe magakorwo nimo marandererio muno ona gutwika no ndaigwa miario teo no ya gicokero na yahutiririo ne mubunge wa Bahati Kimani wa Ngonjiri oiga thirikari ni yagite kurombo ya gicigo gia gatagati ga bururi na njira ria yagereire maundu macio ni motoko tukiaririria oho tha icio guo niguo turaigwa hihi no ni tugukorwo tugikurehera uhoro ucio wi mukinyaniru maundu maria marathi na mbere thiini wa kiama kia Jubilee thutha wa vice chair wa kiama gukorwo ni miario-ini na gukorwo mohoro-ini akiuga uhoro wigie deputy president gutwika ati niyo koya na no gathi na mbere mwaka wa 2022 afatie gukorwo akieherera president akiehera na maya mothe nimo makiri mohoro-ini na ni twagikiheo uhoro twerwo ni eheria ta vice chair wa kiama kia Jubilee David Murathe no reke nyambe ngeithie ageni atu na thini wa studio twambiriirie na Mheshimiwa Koigwa wa Mwere ngehoka mwaka mweru no wambiriirie wega no wambiriirie wega ona gutwika ndira wambiriirie kuraihu na guku ndiraurugire kundu guku Somaliland kundu kwega muno andu mehete gitio marekuria mategutegemea mbeca cia kuheo kuma na nja na ateti maraiganira gitio na njira nene muno ati gatonye ndungitigia no muikare na president wa bururi kana munini wake na ukona tari o mundu ungi wa kawaida muikaranitie nake ndiraigua ndakena ndirona ngwiciria bururi ucio ni uri ukanyamu ungiruta mabururi maria mangi makuru kukira na mabururi maria mangi ma Afrika ni magirirwo ni kuutambwa tondu riu uikarite utari mutambwe na ni undu wa gukorwo utari mutambwe ukaigirirwo kindu gigwitwo sanctions koguo matingeheo mbeca kuma na nja na gukura gugakorwo kwina hinya muno ni kironda kiri gitaro-ini kia Afrika na mundu no ahoe kironda ta kiu kiaje guthondekwo andu aria mari nakio guthio na mbere gukorwo mena thina munene toria mena guo actually no wega gutitirithia rivoti nitwanyita mohoro ati David Murathe ni atiga wira ta vice chair wa kiama kia Jubilee koguo uhoro ucio ni wekirwo mukonde Mheshimiwa Ndindi-Nyoro kwega atia thengi muno bwana Gatonye na ndakena ni gukora njamba ici aratakwa ni twina umuthi nditimurano-ini ni ngwenda kugeithia eroreri othe a Kameme TV na muno makirio na njokerie Koigwa wa Mwere ngatho ni ndona gathuti gathi guku ni aragacagurire kega gaka gatihana kare arokaga nako gaka kera-ini muno kare kahunyu ngiru kugira koragwo itari-ini ri andu aria angumania gaka no kiraga kuo kuma Ruraya gaka na ngorairwo ni president wa Somaliland takio ya kumuhe maitha mega otherwise ni kwenda kwira eroreri yothe nyoro no wagirirwo ni kunyita andu acio mbaru tondu turi andu amwe na andu amwe ni magirirwo ni kunyitanira murigo wa thina na niho ndiroka ni ngwenda kuga ni thengio muno ni ndu wa mwaka ucio rahetukire wa 2018 ni kuria Ngai aratukinyithirie kuri andu othe a Kenya na ni turehoka na mwaka uyu mweru wa 2019 irathimo cia Ngai ni gikorwo ire iguru ritu na ona mbere ya tuingirite riboti ni bwana Gatonye nyine wamba wahe ngia njega ya nditimurano yo muthi tondu ni ndarigagwo kiama giki gitu gwatuika mundu ari nyuaga njohi agokira akaria maundu maria kwenda ni ndirarigagwo mundu uria wamuheire giti kiu kia vice chairman katarona maundu macio noguo ndona Murathe ni yeheria ni twehererio kimurigo turari nakio kiama-ini riu no horo uria turaugaga wa guthurana ringi hatire bata tondu ithurano icio cirendaga cia kuruta andu tacio matari na wihiriki na andu mararia miario yao tari kiama maraririria riu ena rutha rwa kwaragia haria hothe akwenda akaria getungumania anyuite nginya bangi riu gutire mundu uri muragia tondu riu ti vice chairman wa Jubilee. Okay,
reke nyambe ngeithie mwiroreri wothe wa Kameme harĩa arĩ na njuge happy new year na ngũhope mwaka ũyũ no wa ciĩko siasa nĩ cianjia nditũ na nĩ wakĩigua rĩrĩ ciakĩanjia na mwaka koguo nĩ njũĩ mheshimiwa me haha hihi ngwĩciria nĩ magũtũhũthĩria siasa mambe matuĩke development tondũ ngwĩciria Wanjikũ agĩthura ambunge ndathurĩte mathi manjĩgie siasa cia 2022 mathurire mambe marute wĩra nĩguo hakinya 2021 no twanjie gwĩciria ũhoro wa 2022 na njuge andũ a kũrĩa gwitũ Naivasha na Rift Valley na Nakuru County tukua na no turatindika na rĩu maũndũ marĩa twarĩrĩirie haha last time nĩ ndĩranjia kuona tarũ kwa nĩ ũhoro wa thibitarĩ ũkĩanjia gwĩcirĩrĩrio wega koguo no njokerie ona andũ arĩa makoretwo makĩpilot ũhoro ũcio ngatho na njuge tũrĩ o hamwe. Okay. Reke twambĩrĩrie nawe mheshimiwa Ndindi tondũ no wakwa gweta ũhoro ũyũ Mũrathe nĩ ndaigua wahũthĩra ciugo nditũ waiga ararĩ mũrigo thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee no we araiga atĩ actually nginya nĩ watho na iga nĩ eharĩirie gũthiĩ igoti-inĩ nĩ tondũ presidency nĩ pair you see na nĩkĩo ndũngĩbuta deputy president so angĩkorwo mwe nĩ ehera the pair should go. Bwana Gatonye na njĩra nguhĩ tondũ mũndũ ũthomete katiba nĩ wega agataũkwo wega nĩ ũrĩa yugaga ũngĩoya thukuru ta wa Alliance Boys kana Alliance Girls ndũngiuga atĩ maũndũ marĩa principal areka nĩmo deputy wake areka nĩkĩo hekoragwo kiugo deputy otherwise erĩ mangĩtagwo president kana erĩ mangĩtagwo principals kiugo kĩu deputy nĩ kuonania hena ngũrani nene mũno ya mũndũ ũrĩa ũratongoria bũrũri na mũnini wake kana mũteithia wake na rita rĩrĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire tweherie kiugo vice president tũgekĩra deputy president nĩ tondũ rĩu twatuire the principal assistant wa president nĩ deputy president na ũngĩrora gatiba-inĩ deputy president gũtirĩ wĩra akoragwo ahetwo nĩ gatiba tiga ũrĩa angĩheo nĩ rais we mwene koguo mũndũ gwĩciria nĩ akũhingĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ kũhũranĩra gĩturwa na njĩra ĩrĩa angĩciria nayo na ĩno ti ya mbere nĩ tuonete ngĩ matũmĩte mũmbunge wa ODM hau kabere ũngĩ ũsupportaga Gideon Moi mũno wĩtagwo Ouda wa kũrĩa Kisumu nĩ arega kũrehe mũswada tocio kũrĩa bunge no tũrona angĩ makĩenda gũcenjia maũndũ maingĩ mũno maũndũ maya marĩ ho na hĩndĩ ya Moi na ti hĩndĩ makwanjia rĩu gũkorwo mena mĩri koguo niĩ ngĩenda kwa device mũndũ wothe ũraitĩra mata ũtongoria wa bũrũri either we mwene kana agĩitĩra mata nĩ ũndũ wa arata ake maikarĩre nĩ amenye gũtirĩ shortcut gũtirĩ njĩra ya mkato gũtongoria bũrũri tiga gũthiĩ kwĩ Wanjikũ na ũrĩa ũgũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria maũndũ maingĩ ma igoti-inĩ manakũ kĩrĩa ũreka nĩ kũme ũmaarufu mũndũ ũrĩa ũrenda kũhingĩrĩria tondũ andũ nĩ mareyũria atĩrĩrĩ nĩ haha deputy president William Ruto athũkĩra ũũ thutha wa gũtũkĩria rũĩ 2013 thutha wa gũtũkĩria rũĩ 2017 nĩkĩ gĩoka gĩathũkia maũndũ ũũ amwe aitũ mararĩrĩria nda ciao magakorwo mararia nginya makauma mwaki na kanua reke tũcoke baranginyo tũmenye atĩrĩrĩ tũrĩ rũrĩrĩ rwa Ũgĩkũyũ no tũkorwo tũkĩhĩtia mũno na tũbrandwo ta andũ meendi mũno tũngĩkinya haha kũrũgio ndaraca igĩrĩ tuge nĩ twamomora ndaraca atĩ andũ meringia nĩ rwa Nyarĩrĩ niĩ ngĩenda kwĩhoya nĩ twĩrore thĩinĩ na twĩrore na nja tuone atĩ mũndũ wekwo wega ndũcokagia wega na ũru tũkĩrora ũtongoria wa bũrũri twĩyũria atĩrĩrĩ mbere ya tũhingĩrĩirie mũndũ wĩna maono macio ma gũtongoria bũrũri rĩ tũrenda kũmũhingĩrĩria nĩkĩ mbere ya tuge tũtigũ support mũndũ rĩ nĩkĩ gĩkĩeka kĩũru kĩa kinyia decision ĩyo atĩ tũrĩ rũrĩrĩ rwa Ũgĩkũyũ nĩ tũgũkinya hau no ningĩ ngĩenda kũrĩkia hau tondũ nĩ ndĩona Koigi wa Mwere akĩambambĩka mũno na nĩ mũthuri hete gĩtĩo tondũ na tũmĩaka no wa gũthikĩrĩrio ekĩrire ngũbia ya bara ũmũthĩ nĩ ekĩra ngũbia ya rebels Gatonye kĩrĩa kĩrangenia mũno nĩ atĩ andũ arĩa maracokete kũruta mĩario ĩyo mĩario tũraigua ti mĩario ĩroka wega mũno ti andũ mena kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ legitimacy ti andũ mahetwo o hakanaha rũtha rwa kwaragĩrĩria rũrĩrĩ rwa Ũgĩkũyũ reke njoke he Mũrathe ti mũndũ mũthure Mũrathe ona ũngĩguũria ngathĩti thaa ici arĩ bankrupt mbere ya thirikari ya Jubilee yũkĩte gĩtĩ-inĩ na no ũthiĩ Google magathĩti nĩ mandĩkĩte nginya hĩndĩ ĩyo Mũrathe nowe mũndũ ũrĩa tũiguaga tabarĩra na maũndũ magĩtwarithio na mbere acindire gĩtĩ gĩa Gatanga
agikiendia mbeca na akiandikira nginya speaker marua agicoka akiandika mangi anengerwo bia ni uri endagiria giti akiuga tiyo kwandikite marua tuyuria atiriri honestly speaking na ndirari na gitio muno tondu murathe ona kimiaka no tababa mundu wana corona history hana uguo ri newe kweri tungirura auge koyo-ini tuone yo ni twaragiriria ucio ni mundu ngitwara ugatucirira uria cira uciragwo wega kweri Kenya beginye dereti hau jigwe na keto kanya gwete kaundu niĩ nĩ tha ngũigua na ngũigua thaa ici tondũ ndĩrauga rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rwĩna thĩna tondũ no igua mheshimiwa ngwĩciria with all honesty nĩ andũ mararĩ arakaru mũno nĩ mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo Mũrathe no yararĩ mĩario yake na he bata tutige kũrũa twĩ rũrĩrĩ tondũ rĩu nĩ 2022 mũtongoria wa bũrũri arĩkia tamu yake toguo gũkorwo tũkĩũria atĩ tũrathiĩ kũ no rĩu ũngĩkorwo arĩa me ũtongoria-inĩ na arĩa mehoketwo marie mĩario ĩrĩa mararia nĩyo ũraiguire rĩ nĩ ũraiguire ĩngĩ ĩraririo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kuria nĩ ũraiguire ĩngĩ ario rĩu ningĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa nyendete mũno wa kũrĩa gwitũ na Bahati koguo ũngĩanjia gũthikĩrĩria mĩario ĩrĩa ĩrario nĩ atongoria arĩa twĩ nao ono twĩ nake hamũrata mwanake wa marika maitũ otho nĩ mũnini nĩ ndĩmwĩraga hanini nĩ mũnina nini ndĩ brother ake arĩa ngũrũ ngamera atĩrĩrĩ nĩ tũtige kwanjia gwĩciria ũrĩa tũkwamba nyũmba ĩno itũ nĩ tũtige kwĩruta njaga na kũu atĩ twarũa gũkũ tũronekana kũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kuga atĩrĩ nĩ akĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka tũgerie gũcokanĩrĩria angĩkorwo mũndũ nĩ ahĩtia na mĩario nĩ tũtige kwanjia kũhana tarĩ ndũrĩrĩ kana nĩ mũndũ wana kũu nja nĩ tũmwĩte thĩiniĩ ĩhũragwo ĩgĩcokagio mũgĩkũyũ ĩhũragwo ĩgĩcokagio na nyo haha nĩ ta mũndũ ta Mũrathe angĩracokirio na thĩiniĩ acokio ngũrugũkĩrwo atĩ ona angĩkorwo ciugo icio ndaigua ciarekio reke ngwĩre ciugo icio nĩ nditũ ndĩraigua makĩaria ũrebi ũngĩ ningĩ nake ndaigua Mheshimiwa ũgwĩtwo Gathoni nake akiuga Kuria nake athiĩ rehab kũrĩa gwake ndakũheo gĩtanda rĩu wanjia gũthikĩrĩria maũndũ marĩa na nĩ atongoria arĩa mathurĩtwo mararia niĩ nĩ nguona ithuĩ twĩ rũrĩrĩ twagĩrĩirwo nĩ tũcokie mbara nginyo na twĩyũrie atĩrĩ atongoria twĩ nao rĩ na aya twĩ nao itĩ-inĩ rĩ ũguo wothe mararia na ũrĩa mareka marĩa yuta nguo nja rĩ he kĩhoto ngacoka ngera Wanjikũ hena kĩhoto na ena mwĩhoko 2022 atĩ rĩu tũtigũthurana kũringana atĩ na euphoria ya ciama andũ manjie kũrora mĩthiĩre ya atongoria nĩ tũtige gũtuĩka emotional nĩ ũndũ wa ũtongoria wa bũrũri tondũ nĩ ndĩranjia kuona gĩkĩ gĩa 2022 gĩgakorwo gĩkĩũru gũkĩra nginya gĩa 2007 in terms of kana kũringana na emotions ciao nĩ ũrona atongoria arĩa me thĩiniĩ magĩtuĩka hyped ũyũ aregana na ũrĩa marenda ũkona nginya nĩ maraika ciugo imwe citagĩgũkorwo cigĩũka media-inĩ koguo niĩ ngauga atĩrĩrĩ Wanjikũ arore mũno na marore atongoria mũno rita rĩrĩ athigia mĩaka ĩno tũtananjia kuoya imero gũthiũrũrũka twanjie kũrania atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ witũ rĩ tũraũtwara ha na bũrũri ũyũ witũ ndiraria ũhoro wa bũrũri ũyũ wothe tũraria bũrũri wa Mũgĩkũyũ tũraũtwara ha Mheshimiwa Koigi wa Mwere ngũgweta na njĩra nguhĩ ona gũtuĩka njagĩrĩirwo nĩ gũgĩkorwo na wĩyathi wa kũgweta mothe marĩa ndĩreciria ndĩrakoigi nguhĩ nĩ ndaya itũ ndĩrĩ ũhoro rĩu no ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩ kũrĩ andũ mabundithanagia andũ arĩa mabundithanagia siasa rĩ mabundithanagia atĩ siasa nĩ mbara no matharaita matakoragwo makĩhũthĩka no nĩ mbara na mbara kaingĩ nĩ ĩrũagwo na maheni na mawara na kwĩhithanĩra na maũndũ mangĩ matũmaga rĩngĩ wageria ona kwelewa siasa icio wega ũkaremwo na ngwĩciria rĩu haha nĩho twĩ handũ tũtaramenya twĩ iria-inĩ gatarũ-inĩ na nĩ gatarũ karonekana ta karahũrwo nĩ makũmbĩ ma maĩ marĩa manene mũno na arĩa maragatwara tũrona ta mataramenya nĩkũ maratũtwara andũ acio nĩ andũ a Jubilee na nĩ tugĩte haha maita maingĩ tũkauga Jubilee ũrĩa ũkoretwo ĩgĩtongoria ndĩagĩrĩirwo na ngĩũka haha harĩ mũndũ tũkoragia naguo tũkauga Jubilee nĩ gwatũranio nĩ mbara ĩrĩa ĩho harĩ mbara igĩrĩ igwatũra Jubilee ya mbere nĩ mbara ĩrĩa ĩho gatagatĩ-inĩ ka Mũnene
na munini wake. Hena bara nene rarwo twende kana tutiende. Nirone munene etete andiki a mohoro na kauga ndekwenda kwaria uhoro wa Ruto ona hanini na agakiaria uria araririe. Ningi kuri bara ingi Gatonye, bara ya kurwa na ungumania. Na ungumania ni ukunyita andu aingi. Na aria maranyitwo ni ungumania ni ugukora amwe makiaria miario miritu na miario ya kuonania uria utongoria uria uratuma makorwo magithitangirwo ungumania ucio uria mena mahitia nigetha magicoka kugirwo gutuikage andu aya maragirwo nundu wa miario iria mararitie no ti undu wa ati nimekite ungumania. Uguo tumenyage kwi bara yo irathie na mbere na andu aingi aria ukuigwa riu makiaria kuma haha ta riu ucio waria mundu gwitwo Kimani kuri andu ukuigwa makiuga ati onake ni erekeirwo ni kamite ya ungumania iria irarwa na ungumania DCI ni undu wa maundu ekite ndikura kumaumbura ni mariu manene no ni njui kwi maundu ma muthemba ta ucio meku. Undu wa keri ni no njuge ati twagirirwo ni gukorwo tukimenya ati ateti gataru gaka maratwara kaiyuire andu a bururi uyu othe toa aiki meho na ni matige gwiciria ati no matume no makenje marima undu ati nige gucoka kaingire mai-ini na kwage kuoneka hathara nene muno hari bururi uyu. Njuge twerekeire githurano-ini na campaign ya githurano yanjire githurano gigithira muthenya uyu ungi no gwe yanjire na gikoretwo igithie na mbere na ni campaign njuru tondu ni gutuma maundu maingi ona no igwithie thirikari ino na wone tugikinya handu ha kuga ona tiga munene uyu atathanaga uria angi mathanaga ri ungumari uria ukoretwo wikuo ri urari muiganu wa munene kuga ni ndanoga na tondu uria bururi uhana ri ni ngwenda bururi uyu unjire wega kana uria ngoretwo ngiutongoria ni wega kana ti wega na koguo ni ndeta githurano. Ni urona andu a Jubilee magita githurano tari itheru ni undu wa bara ciao cia kuria thiini na ithuĩ tutari thiini wa Jubilee no tukaigwa ni turahutio ni ndeto iyo ona gutuika nditukonie direct tondu kiria gikuria Jubilee no ko kiricoka giturie. Riu njoke njuge ati uhoro wa deputy president ri ni turona niguo ratuma Murathe oke kweyeheria na ni turonete ni tukuonete Murathe ngathiti-ini yo umuthi akiuga ni eguthie Supreme Court nigetha atigirire ni agiria mundu ugwitwo Ruto kuhuranira giti. Nie bare ndinginyitanira na Murathe tondu mundu ugwitwo Ruto ri niguo katiba ni mugiritie kuhuranira giti kia deputy hindi ingi arikia maita make meri na katiba oro iyo ni igiritie president kuhuranira giti kia president hindi ingi no ungirora wega ri mundu warora katiba iyo ri ni ukuona hatiri handu irauga mundu ukoretwo deputy president maita meri ndangihuranira giti kia president. Koguo mundu gwitwo Ruto ena kihoto gia kuhuranira giti kiu na ni twagirirwo ni kumukiririria ona tutekumwenda nigetha aria maramubinga maitanirira kiharo mamuhotere ku no ti kwanja riu bara ici riu turona cia kugeria nitoke undu uyu urakiariririo muno wa kana nitubatie gucokia guoko 2022 tondu ni twaringirwo uhoro wa gucokia guoko Gatonye ni twaugire tene ithuĩ tutire na thiri na mundu ugwitwo Ruto uguo atindaga akiuga ati ni ateithanirie amenyage onake ni ateithirio hau arari na akoretwo kihinda-ini kiu ndangirakorirwo ho atari murugame atayoereirwo ni mundu ugwitwo Uhuru eri ni guteithania marwite bare magateithania. Koguo ni hakwa mwenyewe ndiretikanie na aria marauga ati no ndingihota kuga ati haria Uhuru ekweherera nake mundu ugwitwo Ruto eherere ho ndungiuga uguo tondu Ruto ni ahetwo mweke ni katiba ati no ahuranire giti kia president na ithuĩ no ithuĩ twahĩtũkirie katiba ĩyo na katiba ĩyo niwe yugite also expressly ati president ndangĩhũranĩra
gĩtĩ kĩu kĩa president thutha wa kũnina maita make merĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ hau. No rĩu mũndũ gwĩtwo Gatonye tũmenyage atĩrĩrĩ, ona Mũrathe akĩaragia ũguo rĩ, nĩ tũĩ kũrĩ mbara ingĩ irathiĩ na mbere cia kũhe president na mũndũ gwĩtwo Raila mweke wa kũrũgama kĩndũ gĩretwo referendum ĩrĩa ĩgũka na change of constitution, na arĩa moĩ na arĩa marathikĩrĩria tondũ andũ acio nĩ maragĩthiũrũrũka makĩhoyaga mawoni ma andũ rĩ, nĩ ũkũigua ũndũ ũmwe ũrarĩrĩrio mũno rĩ, nĩ ũrĩa katiba ĩno ĩkũgarũrwo nĩgetha tũgĩe na gĩtĩ kĩa president na tũgĩe na gĩtĩ kĩa prime minister. Gũgĩtanywo atĩ Raila nĩ ũgakorwo ũkoya gĩtĩ kĩa president nake Uhuru oe gĩtĩ kĩa prime minister, tondũ angĩoya gĩtĩ kĩa prime minister hatirĩ handũ agire in any case nĩ tũgũkorwo twacenjia gatiba ũndũ atĩ nĩ kũmwĩtĩkĩria gwĩka maũndũ macio. Kwĩna mbara Jubilee ĩrorete kũ? Koigaraga kwĩna mbara twende nene kana tũtiende. Andũ aya amwe marakĩria tokorwo marakĩaria kũringana na njatũka na mwena ũrĩa ũkĩrĩ wa njatũka. Gũthiĩ atĩrĩrĩ Bwana Gatonye, ũngĩkorwo na mũgũnda wa waru kana wa nyanya na nĩ wĩkĩrĩte wega biũ, mũgũnda ũcio ndwagaga ria. Na kĩrĩa mũrĩmi mũgĩ ekaga nĩ rĩrĩa mũgũnda wagĩa na ria kana rĩrĩa kahũa kamererera mũno, nĩ woyaga magathĩ ũgathiĩ ũgaceha kahũa. O ta ũrĩa ũthiaga kwagĩa na ria rĩingĩ ndũma-inĩ kana waru-inĩ kana nyanya-inĩ, ũgathiĩ ũkeheria ria rĩu nĩguo kĩrĩa wĩnakĩo gĩkũre wega, kana kĩrĩa ũtanyĩte kũgetha gĩkorwo na magetha mega gĩtakũgio nĩ ria rĩu. Kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩama kĩnene na nĩkĩo ona gĩkĩragĩtongoria, nĩkĩo kĩna majority thĩinĩ wa mbunge cierĩ, that is the National Assembly na Senate, na nokĩo kĩama kĩrĩa kĩna MCA arĩngĩ mũno thĩinĩ wa Kenya. Kũrĩ gũgĩkinya hau, ciama ciothe nene ta nyũmba nene gũtiagaga maũndũ ta macio ndagweta megiĩ ria. Andũ amwe magoka makeingĩria ũgatuĩka marĩa gũkũ nĩ marenda igai rĩa mũciĩ ũcio, na rĩmwe nĩ maingĩraga makanjia kwaria ona tarĩ o ene mũciĩ. Na reke njuge like any other organization, o ta kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe, kĩama kĩa Jubilee ti nywe o torĩa tuga kũrĩa kĩharwo atĩ nĩ kũnyorokia. Ti kũnyoroku kũndũ guothe o torĩa kũndũ guothe gũkoragwo. No nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, itugĩ iria ikoragwo inyitithanĩtie kĩama kĩa Jubilee nĩ igĩrĩ, na tũtikehenia haha. Gĩtugĩ kĩmwe nĩ Uhuru wa Kenyatta na gĩtugĩ kĩrĩa kĩngĩ nĩ William Ruto. Gĩtugĩ kĩmwe gĩtarĩ ho tũtingĩacindire 2013. True. Na gĩtugĩ kĩmwe gĩtarĩ ho tũtingĩracokirio 2017 ona tũngĩtinda tũkĩaria haha kameme kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ. Rĩu tũngĩigua haro rĩ na twakĩigua mĩgambo ĩtiganĩte, nĩ wega tũgokaga haha tũkoria atĩrĩrĩ, kĩrĩa tuona harĩa nĩ nyanya ĩrĩa twahandire kana nĩ ria? Inegene rĩrĩ twaigua rĩkĩhũrwo haha rĩ, nĩ itugĩ ici ciarĩ irahũra inegene rĩu? Niĩ ndĩ mũmbunge wa Jubilee na ndĩ mũmemba wa Jubilee, rĩrĩa ndarorire last, ona ũngĩrora ng'enda-inĩ na ũrore history ya kĩama kĩa Jubilee mũno itugĩ ici cierĩ, ha mũico ndaiguire Uhuru auga atĩrĩrĩ, wangoje miaka yangu 10 na wangoje ya William 10 alafu watakuja wafanye serikali yao. Hau niho ha mũico harĩa ndaiguire Uhuru aria ũhoro wĩgiĩ wa gĩthurano gĩa 2022. Na nĩ tene mũno. Andũ aya angĩ maroka kwĩhe mĩario makanjia kwĩtua nĩo mararĩrĩria itugĩ ici cierĩ. Nĩ ngwenda kũmera matikinyĩtie mayũ hau. Uhuru wa Kenyatta ena ũndũ aragia cararũkũ na we nĩ igire enyĩrĩ. Nĩ augire nĩ ngaria he andũ maratinda cia 2022 na magĩthiũrũrũka bũrũri. No nani no ngaria na no kũrĩa ngaria no korwo nĩ ũkamakia andũ. Na nĩ ndakena nĩ ũguo wauga atĩ nĩ ngaria na ũrĩa ngaria nĩ ũkamakia andũ. Andũ a gũkĩmaka matikĩrĩ o haha, andũ akĩmaigua makĩaria nginya nditimũrano-inĩ. Andũ a gũkĩmaka rĩ tũtikĩmoĩ arĩa makoretwo makĩũrũra makiugaga Jubilee nĩ yagũire. Acio nĩo andũ arĩa makamaka. Otherwise koigia kamaka mũno na nĩambĩrĩirie kũmaka. Otherwise Bwana Gatonye nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, tiga tũiguire mũgambo kuma kwĩ Uhuru wa Kenyatta cararũkũ, maũndũ maya mongĩ mothe tũraigua. So ũguo arauga tiguo kũrĩ. Na nĩ ndĩrehoka mũno na nĩ ndĩrecirĩria
mundu uyu uraragia karia ndanjirega kuona murathe mena atwori ngwiciria ni wonire thiini wa ng'enda-ini mahuritwo mbica umwe anyitite njohi nderagwo umwe nyitite njohi nderagwo ni mundu nyuaga na ya 30,000 ino ingi nayo nderirwo yari ya 120. riu ni ndi kuria kiharu tondu yaheanaga basari ndiranjia kuyuria andu aya njohi no maragura ni ciana cigana cia theni cingithoma no hau tiho ngiuma haria nyuma ni atiriri ni ndirehoka muno na no ko niguo mundu uyu uraragia akauma mwaki na kanua na maniuru na ni arehitite kiumia kirahetukite ati areretwo no iguru ni tugwika ithurano akakinya metha iguru akauga gatiba ya Jubilee yugaga ũũ na gikoni urenda gite giakwa weterere anga nginya 2020 wiki imwe githira ni eta andu a mohoro amera nie ndehera kiama kia Jubilee ni ndirehoka ni kuoneka ria na kuoneka nyanya na mbembe na gituge ni kiera uri urakugaga ndugucoka kuhura nyumba itu kuma na thiini uma waragiria na nja. Alright, reke tuthie twabe tuthie ro hanini tugucoka tutandeke tari haraya.